Mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome nĩ atemanĩtie cira igoti-inĩ na kũrĩa athitangĩte thirikari kumana na kĩrĩa augĩte ti kĩhoto kwehererio arangĩri ake ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na mĩrũgamo yake ya kĩũteti. Na nĩ njũĩ ĩyo nĩ mĩbango ĩrakoretwo ĩkĩbangwo ya kũndunya security nĩgetha manyinainie na nĩgetha matua gũtharĩkĩra magatharĩkĩra itarĩ na mũndũ ũngĩngitĩra. Njoke ndĩmere matikũnyinainia kana gũthitũra na kũndunya thigari. Na ndĩna mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũrora thitango ĩrĩa thitangĩte thirikari ya Kenya njokerio thigari, na cira ũcio nĩ ũgũka igoti-inĩ o ihinda ikuhĩ, tondũ already nĩ mũhe thikũ 23rd of March tũgakorwo igoti nĩgetha igoti rĩheane further directions. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ, mũmbunge ũyũ aigĩrĩire mũrigo wa ũgwati o wothe ũngĩyumĩria kũrĩ we kana kũrĩ mũndũ wa nyũmba yake kũrĩ mũnene wa borithi. Ihinda rĩrĩa Attorney General na Inspector General marahetwo rĩa kũbaira macokio igũrũ rĩa kũndunya thigari kĩmakusudi nĩ rĩrathirire na maticoketie na matiugĩte gĩtũmi, kwoguo ndingĩhota kũmenya meciria mao nĩ marĩkũ, no niĩ ngĩciria njũĩ marandunyaga thigari nĩgetha mandũmĩre mĩkora, nĩgetha mandũmĩre mĩkora. Kwoguo no ndĩrathiĩ ngiugaga ingĩona mũtino bamĩrĩ yakwa, andũ akwa a Kandara, andũ a Kenya matikorie kũraihu mũno, morie Inspector General tondũ ona mĩkora ĩrĩa ĩhũraga ateti ĩkoragwo ĩtũmĩtwo nĩ thirikari na thigari nĩcio ihũthĩkaga. Na kuona gũkinyĩra rĩu mũmbunge ũyũ ndarĩ aracokerio arangĩri ake, rĩu augĩte mwĩhoko wake wothe aũroretie kũrĩ Mwene Nyaga. Nyambe ndĩmere Ngai arĩ o mbere na arĩ o gĩtĩ-inĩ, kwoguo ona ũkĩgitagĩrwo nĩ thigari mamenye Ngai wakwa ndangĩndiganĩria. Njoke ndĩmere matikũnyinainia kana gũthitũra na kũndunya thigari, na ndĩna mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũrora thitango ĩrĩa thitangĩte thirikari ya Kenya njokerio thigari. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.